Haya, tuko hewani ndugu yangu. Sinajua hii jamaa tunafanya naye hapa ndani inaitwa Jimmy wa kamera. Jimmy Gekunju. Jimmy Gekunju, brother yake anaitwa Joshua Kimaru Gekunju. Leo anasherehekea birthday yake kule Mombasa Changamwe. Oh, happy birthday. Brother yake. Brother celebrate ra Mombasa. Changamwe. Happy birthday. Nwendero ni your brother tulitaira nake. Niwe ono muthe niwe behind the camera etagwo Jimmy wa kamera kana Jimmy Gekunju. Anaitwa nani ndugu yake? Anaitwa Joshua Kimaru Gekunju. Joshua Kimaru Gekunju. Nikituma mpesa Gekunju. Damu kile mpesa kumogu. Mwikirika nyamo. Joshua Kimaru. Miaka igana? Ni heaga mundu o mwaka ngiri. Ni to Jimmy yako kuira Jimmy wa kamera. O mwaka ngiri. Kwa na miaka 30,000 Kenya shillings. Ako na miaka 50. Daily Nation. Oko gwaginya tiriza munye kiga atiria kwenda. Oko gwa tiriza igatiriri atiria na 50. Daily Nation ira igate wagitheji. Ni uhoro wigie mibango ya muthenya wa mweri 25 na tuona ni muthenya wa Wednesday ukite. Andu ethi ni marabanga gwakorwo na anniversary ya mwaka mugima kumaria kwajirie maandamano kana kumaria gwekire maandamano ma Gen Z. Na maandamano maya mari ma originally mari ma guteaniria watho wa kigena na by the watho wa kigena ni raitukirio bunge ni tuko koranda na handi watho cio wa kigena wetagwo finance bill ya 2024-2025 ri niyo ya hura na gwirwo ni Gen Z makiwa tijega ni ya kwenyeria mwananchi ikimof kana egithie giciara kindu getagwo Ruto must go nani tai negituma nginya president ecirie agifuta andu ake cabinet yake na agicoka akeheria bill yo ndiahitukirio riu ni mwaka omwe kuma hindira tunire maundu macio na andu aria mabangite maundu macio no mabangite kiririkano ri mwaka uyu kia mwaka wa mbere kuma Gen Z moima Njoroge hindi ciothe mungibanga undu mwanjagia na kuheana notice kuri thirikari niguo ni maheanite notice yao kuri session ya Borithi Central na regional commander wa guku Nairobi etagwo George Seda aroiga ni makamahe ugitiri mumenyithagia Borithi niki nigetha muheo security riu tugicoka haria mwene-ini hanini munene wa Borithi Douglas Kanja arauga ni twihariirie gugatigirira muthenya ucio wa mweri 25 maundu ni magathie wega na njira ya thayo tondu ni magaita magana na magana ma Borithi goku Nairobi kuheana security kuri inyue murarurungana na inyue murahingura biashara na we urathie mihango yaku na ndona atiriri thirikari kana Borithi mehariirie mena yeri agoro mururungano ni ugakorwo wa thayo sawa wagoro ni ugatuika chaotic kana tuika violent thirikari kana Borithi ni mehariirie kwi barabara cigano na igakihingwo muthenya ucio no ni tugakirwo kawaru etucira twaru turia mundu angikigera nigetha andu aya mena kiririkano meke kiririkano kiao na thayo na mundu kageria kumaingirira Borithi makorwo macho makoro me maitho kuona no cio oka guthukia we urenda biashara yaku muthenya ucio kahingura tondu Njorogetia ndothe makorwo mururungano-ini we mwene biashara ndukaigue guoya kuhingura wira waku we nawe ugakorwo na mihango ingi we nayo Nairobi ndukanaigwe hinya guthi na mbere na mihango yaku tondu inyuothe Kanja arauga ni mugakorwo mugiteirwo ta uria watho ugite tani tuthie page 3 tondu kuna mucemanio uratongorio ni anene othe a security Douglas Kanja hau munene wa DCI Mohamed Amin Deputy Inspector General wa Borithi Gilbert Masegeri niwe mahuritwo mbica nake na Kanja haha no amona na acting DIG ni kuragiria na acting uria Langati ehera power ndendaga vacuum haya power abhas vacuum wewe aramo ni kuruta wira waku na ndare ndaturikira giti giki ni gikuona mundu aya atiriri Haruni akiritiari wairwa Nyambura kiri haria no ginya hekirwo mundu acting ni ndute wira uria njagiriru kuruta exactly acting DIG aretwa Patrick Tito ucio niwe acting DIG niwe ikarire gitikira kegire guko gikiraikarirwo ni Lagat okay riu kigatha njugi arauga atiriri acio nio maratongoria mehariria of course Kanja niwe kire mbere to niwe IG ma uria makaheana security na marenda undu umwe wa Borithi ni gukoragwo na kindu gitagwo procedures ni mendete mitaratara omere atiriri muthenya ni uriku mathaa ni mariku ni mukagera ku na mugako mugikatia by the way na tutanye andu taigana na mugoka muhana atia na ru tondu ni Nairobi thiini Borithi rena imakuhiririe muno ni Central Police Station riu ni marakirwa atiriri andu ra makorwo na kiririkano please remain peaceful
and adhere to police guidelines. Uria borithi makamwira mamwira mugere gacira kau mugere na mukorwo mwe na thayo ti muthi kunyita borithi ngingo gugakorwo na thigari cia GSU gugakorwo na thigari cia RDU gugakorwo na thigari cia kawaida regular othe ni magakorwo town ni gugakorwo na foot patrols andu aria mathia borithi mathia na maguru patrol cars and trucks mena ngari na marori ona barathi ona borithi aria barathi nigetha ithuothe njoroge tukorwo na security ati aria ni andu me haria magika maandamano nie na nie ndi ha nduka-ini yakwa ngiendia na kioria ni Masi wathie mihango yake Nairobi. Haya Masi ringi ni kwenda kana ni ari kabotiki ha Nairobi one de kuhinga niguo mwaria wa ndeto cia borithi Michael Muchiri ni ara confirmire ndeto icio na arauga marahaririria nigetha magakorwo metiari meta borithi na marute wira wao gigatiba uria kwagiriire. Haya hau kianda ri ni uhoro rarigithia assistant director wa kuria IPOA ni assistant director wa maundu megi uhoro wa thuthuria ku kwa IPOA ndindo na IPOA aretwo Abdurrahman Jibril ni kieka ni atetwo atariria atiriri thimu iria muoire ya OCS Talamu ri iratia andu biatia ne thiini kuratuika kama ujetia thimu ni nyu borithi kana nyu murathuthuria ndi na wiki na ejikite no thimu yako yajie gwitia andu muinge bia na nä ndeto cio irahithũririo nĩ wakiri wĩtagwo Clifford Beta ũrarauga atĩ nĩ aramũkĩrire ndũmĩrĩri agĩhe kuma thimũ-inĩ ĩyo ĩkĩmũhoya ciringi 80,000 atĩ ena emergency no nĩ inyuĩ mwĩna thimũ IPOA ĩngĩcoka ĩtũme atĩa ndũmĩrĩri ta rĩu Njoroge ona thaa ici ingĩoya thimũ ĩyo yaku rĩ ĩngĩcoka atĩ ĩkorwo we ũratũma no korwo wĩ mũkora eni wikano na thimu igitia bia na kuu njari no moke korwo ye moko-ini ma mundu tari na wendi mwega page 7 hatari ngarari hatire ndonge uria wari mucirithania munene David Maraga arauga ni akarugama giti gia president ena thaici ena miaka 74 koguo agakorwo na miaka 76 na areita Gen Z presidential candidate ena miaka 76 hindi iyo okay Gen Z thaici ena ndo miaka igana Rua mone he mari Gen Z last year ni meherete okay Gen Z ni generation ya gutura Gen Z no mena miaka 20 ginya 30 miaka 20 ginya 30 giciriria Maraga arauga nio agatongoria we ena 76 koguo ni akarugama na akirugama ri ni arenda kurua na corruption arauga ungumania ni kindu kimwe kiagirwo kuninwo thiini wa bururi wa Kenya o toria kama uaka ngethe oigaga na undu ngaraige gwika ni kuhurana na kindu impunity na police brutality ni kuhurana nacio bakoragwo maabitha borithi hinde makakorwo merunguru wake ri ni agakorwo gitiga ni matiragara ihoto cia nigetha acokie watho nuona watho ki watho yani bururi watho ki watho rule of law watho ugite atia arauga ati were he said noting that ni eguka kuri Kenya mwike kindu kiretwo crowdfunding ni nyumo kumwikira campaign ni nyumo kumuhebia cia campaign riu ri ni agagicemania na riri na ari angi makorwo makirugama 2027 direciria president William Ruto ni akenda gucoka of course ni agacemania na Wiper leader Kalonzo Musyoka ucio ni ananitie ni arenda gutuika president onake ni agacemania na former CS Fred Matiang'i ucio ni ananitie onake ni arenda giti ni agacemania na boss wake amagitagwo PLP Martha Wangari Karua ucio ni arenda giti na igite ni arenda na mutongoria wake amakiretwo DAPK Eugene Wamalwa ucio no witaiguti akiuga ni arenda giti ngihota kumukuoti no acia ngothe wa gweta ni jo ni marenda ona Rigathi wa Gachagua ri ni araugire ni aronania ni araugire atiriri free agenda kurugama no eke atia no arugame ona akorwo ni kuhagurwo ahagurirwo icio ndakinyia hau ikoroka hau kianda hanini ikoroka hau kianda hanini ni hode kawandu karia karariga KRA itikirio kuroraga thimu yaku ri na bengi yaku ri na transactions yaku ni maraumirwo rutha ru mautire ru KRA hindi ni mamwe maundu maria marekirwo ugaruruku thiini wa mubango kana mutaratara wa finance bill ile racokire rahitukio ni bunge na ni gutwarwo gwe president yetereire thairi ya president nigetha utuike watho wa kigina wa mwaka 25-26 tukethina mbere na ndeto cia president page 8 arerire maminister make atirere undu ria thaici wagirwo ko ukimugia inywe mawaziri ti kana nie ne gacoka kana ndigacoka ni kuhingia ciiraniro iria twereire a Kenya president araugire atirere achemanitira maminister kuria KCB leadership center
na ndio Niko Karen na ndio wafegia KCB na matire majeta leadership center eno araugire atiriri wagithiji wende kweherera maundu maria amwireire niyo ni maundu maritu na maundu manene no ni maundu mena kiguni na akiranira maundu macio ri niyo no mahingio na miaka 5 why wait for 10 years udugika na miaka 5 ri wa uthongithio wika na miaka 10 niki ru aramerire atiriri andu akwa ndikwenda kigwatio excuses will no longer be tolerated gutiri cigwatio excuse ni kigwatio ndekwenda kigwatio na kimwe na arenda kuona ni twacenjia bururi uyu na tutingieterera second term ati nigetha bururi ugacenjia koguo ati muoroto wa president ti ati ni second term ni kwamba gucenjia Kenya tha ici na kuhingia ciraniro iria eranire second term ni goka no kwa hinda riria wabici miaka eno iri akenya ni makamuria atiriri wekire atia nayo tha ici matire nuthu thirikari ye nuthu half term itigetie riu kiri enge akauga atiriri we meciria-ini make ri 2027 ni kerehe tha ici tondu ena hinda riu ri ni wira uri kwararutira andu niguo aramorira ni ndirona akimoria wega ndara andu aya menake ni uramamenya ni ndiramenya Lee Kenya Njui ni ndiramenya William Gitau Kabogo ni ngumenya mundu gwitwo Ali Hassan Joho ni ngumenya eta Mvuria Salim Mvuria na ucio ngi thitha ketagwo atia Opio Wandai uria wa Energy no nyita riu marakirirwo atiriri ndekwenda kuigwa ciegwatio arenda kuigwa Kenya makirutirwo wira uhoro wa 2027 tiguo wikuo tha ici haya mundu gwitwo deputy president wake gwitwo Professor Kindiki njigo kimwita wega Kithure Kindiki araiga atiriri ni mame midterm na it is about delivery impact and not planning or rationalization. Yes, we must be more direct, focused and energetic. Marega ni mekuongerera mayo matigirire ati maundu macio mothe thirikari eranire ri tondu kimwe kia thirikari rerwo ri ni kwiranira ciraniro na ndiahingirie ni rekega twi half term ruona twagikinya 2027 ri agikoni akarugama tondu ni ndio iri tutigakimuri aciuria tumuri atiriri munene waugite ona tunajua turona o wagwitetera atia sorry waugite ona wekite yo okuga atia bas no tha ici me half term ri taru ngethi kwa mundu akuhe aguthimira ibuti ri we gatagate ga ibuti ri no uge nduri na hari ona mahinda ma kurikia ibuti ni kiuria kiritu muno tondu kiuria kiritu muno tondu Kenya ri Kenya ithi dia kwira ru wa moria kirete kiu no igura mara ugithimirwo ibuti ri Njoroge ri no rwathimirwo ibuti ni muno tuge rithimagwo thaa 2 cia rucini mukarihania mukarihania mundu oketha thita we nuthu ndi urarikia kotari urarikia na we na ni thaa thita cia muthenya ni tutigitie mathaa mangi tondu tarona muraiguanire kandu kau kuruta na thiko igire mutingiari otarikitie riu ri arauga ati ibuti riake ri nuthu riu anjia kumuthimira ringi kana kumura ndigo guthimira ringi na riri ndari areka ati koguo mukimahe kahinda marute wira tondu nio megitiini tuthi page 10 University cia bururi ni irero ciharirie nicio iguturenia arimu a secondary aria riu maritagwo senior secondary ni iracenjio by the way iretagwo senior school iretagwo high school ciretagwo senior school riu tondu wa githomo iki gia CBE ri na umenya gati gitwo CBC iretagwo CBE ni competency based education ni undu wa arimu gukorwo ni marabatara maundu maria magakorwo magithomithia ciana kuma January ri riu university ni gukorwo igeka kindu kiretwo riri in service teacher education program taruma arimu mahingari ni megutokio thukuru mathomithio mongererwo githomo hena arimu 154,200 no aingi arimu secondary aria mekorwo magithomithio mathomo maya maretwo STEM, science, technology, engineering and mathematics, social sciences, neo arts and sports. Nigetha ciana ikingira January senior school ri magakora mwalimu etiari ametereire kumathomithia grade K marathi grade 10 kwina ciana 1,200,000 aria mari junior school tha ici January ya 2026 maratanywo kuingira senior school ciana 1,200,000 ni ciana nyingi niguo
Nikana TSC nä kä igä mbeca ici cia gä thomo gä kä kana mwarimå nä athiä university gå thoma arabu na menya in service nä kuga nä mwarimå rathio na mbere na kå ruta wä ra agäthomaga ko nä marä ongagä rä rwo gä thomo rä u kaå kangä ndona kegiä å horo wa thukuru ici nä hä ndä arutwo acio me grade 9 nä rä mathiä na mbere na gå cagå ra kothi iria marenda gå gatuä ka kana kä rä a marenda gå gatuä ka na nä waigua rä u secondary tå rä ciätaga senior school kwanyu secondary nä rä kå ya kwanyu nä kå rä ngemwa senior school rä u rä rä tagwo ngemwa senior school nä kå rä kinå ä tagwo William Ng'iro gä tau nä kå rä kamondo iria ndeiga iria cikuhä rä rie itå ra rä akwa nä gå kä rä ting'ang'a ona ciana icio rä u må tigaciätage o guo mwenya nä ciana cia senior school tå thiä page 19 page 19 nä thabarä cirathirwo nä rä rä nä ma MCAs aitå marahå ria ciringi bilioni 1 gwä ka kä ndå kä rä a tona gä thångå globe trotting nä kä nä kå terereka nä tarä rä nä rä a å ngä ta na kä rä a rä rä må ndå taramenya nä kä areka na nä kwarä kå rerete kai kå rerete ka nä gå burera nä må rå ro nä mbå rå rå mararä mbå rå rå nä mbå rå rå na nä marahå ria mbeca nyingä må no nä marahå rire makä ria ma ciringi bilioni 1 mwerero atä nä gä thomo mathiä Njoroge wa Githĩnji andũ nĩ mathiĩte kũrĩa United Kingdom gũthoma ũhoro wa Pyrethrum na gũtirĩ mahũa United Kingdom. Andũ nĩ marathiĩte Tanzania nĩ mathiĩte Dubai, Canada, Qatar, Uganda, Spain, Tanzania, Egypt, Singapore na US. Reke rĩu tũkwĩre o mũndũ kũrĩa mararĩ kana twambe tũrore nĩ amatongoretie na thabarĩ. MCAs a Nairobi na mahũthĩrĩte ciringi milioni 229 cia kũrũra tu 229 million. Ni milioni nyandĩkĩra hau MCA a Nairobi mbeca iria mahũthĩrĩte na mwerero ciringi milioni 229 na nĩ Njoroge MCA aingĩ a Nairobi nĩa maigua arũthio mĩro tũraria nĩ Agĩkũyũ. Okay. MCA aingĩ a Nairobi nĩ Agĩkũyũ. He mũndũ wa ndũmĩrĩra ithabu rĩu rĩao. MCA aingĩ a Nairobi nĩ Gĩkũyũ. Makome 87 ya gũthurwo na anga mongerwo bagakinya ke baireta tareke ndiricio he mundu randumeire ithabu ria MC a Nairobi na ndirakwira aingi ni Agĩkũyũ fote kindu note niguo mundu ciranjiria takorwo makihũthĩrĩte milioni 229 na bururu. Haya, Machakos County Machakos milioni 88 million. Lamu County Lamu na niguo maria nini milioni 76 ni ngi makinya ni kuhuthira. Kitui milioni 66 Mombasa milioni 60 Naikuru milioni 57 Nakuru Nyeri 57 Naikuru kwerera Nyeri milioni 55 Githumo milioni 51 Baringo marahũthĩria milioni 19 haya reke rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ nĩndakũra Bungoma milioni 12 Elgeyo Marakwet milioni 18 Kericho milioni 10 Kakamega milioni 22 Kiambu gwito milioni 35 gucoka ngwĩre cie marĩkũ Githumo milioni 51 nĩ kuhetete yo Kwale nĩ ngũkwĩrĩte acha Kwale bado Kwale ĩrĩa ndakwĩra kare wagwa atĩ nĩ anini ni Lamu nĩ Lamu Kwale milioni 51 nao ukaja Kwale mathia yako naguo kwa niko tothia nginya thĩtu kwĩna Diani Nyandarua okay andika hau Nyandarua milioni 20 Nandi milioni 44 Naroko milioni 13 Meru milioni 25 kinya hau ureka turane ko mari twajie nako twajie na Baringo tukwaji na haria Baringo ri tandika Bomet milioni 25 taturia Baringo mariko Baringo ri kuratuika atiriri 8 MCAs a Baringo nĩ mahũthĩrire ciringi milioni 2,400 mathiĩte a digital conference Rwanda kwa mũndũ maigana
milioni 3 Ni magana 3 ni anana mweri umwe thutha ucio ri makihũthĩra 3.5 million on a peace and conflict resolution workshop ĩrĩa kũu Rwanda. Andũ 14 maabitha a bunge ya Baringo makĩoya ciringi milioni 4 magĩthiĩ strategic leadership and regional integration. Kaĩ thirikari cia county ciatuĩkire nĩ cia foreign affairs marĩ regional integration nigetha matagĩkarania nao. Haya tuthi Bomet one delegate from Bomet county agĩtũmwo kĩgomano kĩa Pyrethrum revival kũrĩa United Kingdom akĩnengerwo ciringi milioni 1 athiĩ nacio gũthoma ũhoro wa kũriũkia ũrĩmi wa mahũa nĩ Pyrethrum nĩ mahũa kũrĩ mweri wa 11 12 officials account ya Bomet magĩtũmwo Egypt kĩgomano kĩa World Urban Forum magĩitĩrĩra 7.3 million angĩ 17 magĩthiĩ crafts fair in India. Gũtuma ciondo na craft nĩ horo wa gũtuma kĩ ngobia cia magutu na kĩrĩa na craft narikana nyamũ tekaga art and craft gũtuma thogithi ndio thomithio gũtuma thogithi na kurothi na gũthondeka wa ndĩndĩ na kurothi moire milioni 10 magĩthiĩ India kuoni ũrĩa ũngĩhũthĩra mirangi kũiriga Nakuru county twere kũrĩa marĩ mahũthĩrire ciringi milioni 57 na twari horo wa officials and MCAs magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo London mathire kwegega magĩthiĩ Arusha kwa jirani magĩthiĩ Singapore na wacoka magĩthiĩ Dubai. MCA ana Ikuru marare London ta imagine na ti London ya Naikuru nĩ Naikuru kũrĩ kũndũ gwĩtagwo London nĩ kĩramakia nĩ London ya United Kingdom. Haya magicoka ati an infamous training ithuĩ twambĩrĩirie infamous coka tukatrainire ati tugathomithio infamous kũrĩa Tanzania 500 ũndũ ũngĩ akĩkĩire gũkũ nĩ akĩthiĩ twaje infamous kĩrĩ Tanzania nĩ marĩ infamous governor wa gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ nĩo manjirie infamous ũhoro wa kũhũthĩra ũhoro wa ũrĩa mbeca iria ingĩraga thirikari-inĩ na ikamenyeka wahũthĩra atĩa. Imagine nĩthuĩ twanjĩrĩria coka thĩ tugatrainirwo Tanzania Bungoma kũrĩa wheelbarrow ĩgũragwo ciringi 100 rĩa twendire nĩgetha mũndũ atĩ no ngĩhũthĩra wheelbarrow ndũngĩrwara cancer rĩ makĩoya milioni 13 magĩthiĩ Dubai, Rwanda, Uganda na Singapore. Yani twende Dubai, Singapore. Nikuo tuthia hivi. Ona nindakĩũria atĩrĩ Kamau na wega kũũria. Thĩtigwa county ya Bomet nĩ marĩ ya Nakuru ya Bomet nĩ mathiĩte Dubai na Singapore na London. Na Wabusia twaigua nĩ Abusia rari horo kana Bungoma nao nĩ mathiĩ kuo. Ona bũrũri ũcio ndũkĩũragia atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩũkaga gũkwo nĩ MCA taru Bungoma rĩ na ĩyo ĩngĩ makĩna Bomet nĩ kĩmena kĩ common nĩgetha tũkiuge atĩrĩrĩ magĩthiĩ kũgĩra kĩndũ kĩmwe Dubai. Aya Busia nao mahũthĩra mbeca Elgeyo Marakwet rĩ mathiĩ Arusha kwendetwo gũtirĩ county tatoraga andũ Arusha ndio nĩ kĩkĩ na haha kwa jirani kwa nini kuna nini na haha ndika nĩkuo kwa mũndũ rarũri ũndũ na haha mũndũ wothe Kenya athurwo MCA Arusha ndio nĩ kĩkĩgĩragwo Arusha. That's a cash cow. Haya aga nĩho haũthũ gũthiĩ magĩthiĩ Arusha, Kampala, Rwanda na Ethiopia magĩitĩrĩra ngathĩti kwa njarauga banning 18.5 million mathiĩ benchmarking ya kĩ nĩkĩ gĩkĩ mathiĩ kũ benchmark ona ũtanakĩamba kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mathiĩ gwĩka atĩa Rwanda rĩ Bomet rĩ Elgeyo Marakwet na Tanzania nĩkĩ tũracia in common Njoroge Embu mathire Azerbaijan tũtikonete hau Azerbaijan capital city yetwo Baku marĩ Azerbaijan Embu tũtikonete marĩ climate talks Azerbaijan MCA Embu marĩ Azerbaijan climate na makĩhũthĩra ciringi milioni 3 no 16 million. Garissa rĩ mathire Britain na Dubai for unspecified training program. Yes maratathi metio gũtire mũndũ ũrehaga iratathi nona gũkũ Kenya ũngĩta Dr. Paul Kifisho na trainers era megũkũ nĩ iganu gũkĩra gũthiĩ na kũu Dubai karĩ kĩ ũrathiĩ gũthomithio Kakamega makiona ithuĩ tũtingĩtigwo thutha acio mathire Washington DC magĩthiĩ Rwanda, Uganda na Malaysia makĩcoka rĩ magĩtũrehera mbirũ ya mbia cigana milioni 23 Kericho county ya Kericho mathire nginya kũndũ gũtarĩ na rũkobe no menya rũkobe rĩ rũkobe ithiĩ kũrĩa nĩkĩ nĩ gwĩka rũkobe nĩ rũrũ rwa maitho ndũrĩ nginya rũkobe na ndũngĩbucia no ya mena ũndũ anai raising journey irakũria irahingũra rũkobe ũũ
mathire riri kwaja hindi no kwina Gen Z nona hindi no maandamano ma Gen Z MC Akericho magithie San Francisco United States of America of Gen Z led protest in June 2024 no mathire gwika atia kuheana keynote speeches and discussions handu hamoke maririe Gen Z na madress mathina ma Gen Z acio ni ako Kericho milioni 10 Kiambu karibu hapa Kiambu Kiambu karibu ukandwa Kiambu na MC ya Kiambu nitumuwe oya rucamio tutamure Kiambu Kiambu ri ni gwitu MC ya Kiambu ri milioni 35 haha Arusha ni ndio nikikigira kwa haha maisha kama githie Kampala amwe maisha kama githie Dubai githie nao ri makio milioni 23 magithie overseas training program overseas kuria Githumo ri na Githumo mathiete foreign trips makauthira ciringi milioni 51 mathiete Mauritania ni Mauritania ni kuria ri makama na gukugwo Western Quad ni Mauritania jigua gwikiria agodira hitia Mauritania na guko desert tiguo Mauritania ri Mauritania na guko West Africa ina guko West Africa na guko agodira hitia Mauritania na guko kundu kwiriri connection ni haya Mauritania na county ya Githumo what to do what in Mauritania magithie Malaysia magithie UAE magithie Uganda na magithie Egypt niyo mari Uganda gwika atia cultural event kurigithania culture ya Uganda na ya kuria Githumo Uganda kuroko magombe mikire mehianene gwiciria Njoroge ni tuthie Kwale umenya matigite their beaches cia Diani kugwo the ni kwao no makaima kuma kana mathie benchmarking tours Dar es Salaam o hau kuriga marigirio ya lunga Kwale guthie Dar es Salaam no thiona no mathie ti haraihu maicoka magithie Ethiopia maicoka magithie Dubai makiothira milioni 12 county ya Laikipia good morning watharoria gwikumu na gwe mathina maingi Laikipia good morning andu Laikipia MCA za Laikipia makioya milioni 39 ni andika hau 39 million MCA za Laikipia magithie benchmarking Zimbabwe the first county degwera Zimbabwe benchmark iko benchmark uria Mugabe atigire akakou atiri tajira Zimbabwe mena ke poverty in fact ni kikiregenio githi guthoma Zimbabwe ni ukia uko kunu to bururi ucio atigire wanango ni Mugabe ajetie gakirikia uru MCA Laikipia moire milioni 39 magithie benchmarking Zimbabwe ni gugikura aiko murathi kundu ta kou ona ndugithi kundu kwegera au mathite mabururi mana kona ma dictator makicoka makikira Uganda macoka makira Tanzania milioni 39 igithira na hindi ona kuu kwao Laikipia we ni uria guko kuhana thina no ni mekua milioni 39 MC Laikipia makoigana ta gugu ani anini muno akire sub makaga ya nabia icio akire constituency ithatu east west na north MC Laikipia makoya milioni 39 andu Laikipia bia cia nyikoyo gugathio thabari Zimbabwe ndio mari kuona kikou gitari Laikipia kana gitari matura maya mangi maitu 39 million shoni cia dura temengine ina 15 MCA tutatarete agwe kwate tamagaire bia icio andu 15 taga na milioni gwere imwe cia cia kiria cia wadisio ni igwa miti Marmanet Mukogodo east na west na Nyuki Gobet Olmoran na Rumuruti icio ni imwe na Githiga icio ni imwe cia baitira milioni 39 Zimbabwe haya ne tuthie county ya Machakos kwa murata gwa Vinya Ndeti aya riu ni mathuka na ni one of the biggest spenders na bururu milioni 88 guthie Dubai Brazil na China Italy na Qatar age makia milioni 10 magithie Brazil ate guthoma uhoro wa livestock and food security ese ni andu atano 5 officials makia 10 million ko ni mundu igere ne kunana arokire igere bro nikio rona andu amwe maraka manyumba matiraruga na arake no thina menaguo Njoroge Makueni county mathire Albania Albania ni kwa heho na sino Makueni no ona inywe igwatana rivoria mekire ati mathi Switzerland a peace forum katuna harona kuo
igwa Samburu kuria nyendete Samburu na nikuri mtoto nikuri safari ya Samburu moya milioni 38 andu akwa Samburu despite struggling with severe drought and food insecurity yani Samburu what do they do mathie training Morio training yo mutigerekerie Kenya School of Government kana goko roko ona mutigitwite tumutrainire Njoroge nie twire cia Nyandarua ndigaita maithori Nyandarua nao ri aria makoretwo mena thina ni undu wa disbursement ya barrier to development spend 20.75 million on foreign trips uduria ironical MCAs ni maragiritie national government for emergency support in implementing stalled projects muraba guthi kwira thirikari nene ati muhebia tondu kwanyu miradi ya maendeleo ni rugamite mugathi kwira thirikari nene no mbeca cianyu no nakure muratwara Anandi county maroire million 45 marathi Singapore thabari controversial to learn about smart farming adu morie ngena wa Citizen TV ndurarera yokaga 6 ginya urani dio kurera Citizen adu nadi mumenye smart farming ona aria ndona marekire kaunti na aria mekumaigua gikuyu tondu nadi kure nduge maigua gikuyu ri wirore mugambo wa murimi no thikiririe mucwe mumatare ona andu ndirona haha marekire wega Njoroge ni Naroko Naroko maroire milioni 14 marathi go promote county yao na tourism that's okay icio hau icio no je tibururu icio na no de masainire iyo no kuratwe katerere ndona kaundu kangi mahenanirie mathi tourism mathire unrelated activities tebego kireta mashuka na tondu Naroko githiti kugukoragwo na riri tugukoragwo na Masai Mara guti mundu wakuire nginya kanyamu ka muruthi nginya gacha ka yani na njira nguhiri atongoria itu MC agikiro ke MC maikara maisha raha ni miago to mathureire mwago riu na Meru bururu Meru ithitire heragia kawira Mwangaza ngindareherire hindi yo kwina ngai haicio ma MCA matiratiga guthie ta thoma Meru marariku Meru where political angles have paralyzed service delivery in recent months officials still managed to use 25 million on foreign trips. The report questions how benchmarking was prioritized over addressing the county's healthcare and procurement woes. Tukinye hau atiri kama udake matathi page no gatagati gathiti no gatagati kai yani twathurire andu a miago raha globe trotting bururu gwakia twathurire international tourists MCA za Kenya na international tourists globe trotters na ne bia chito kiuria kira turoria ri are these trips necessary ne cia thiori ne magithie other than padiem ire tondu kindu kimwe nyonaga igithierwo ri ni padiem na kanyamu kare mundu ekegia muhuko ri he effect mwana inchi iguaga taru mwana inchi waku kurathie to Brazil ni araigwa kaundu ga Brazil kou ni araigwa ni araigwa kuna na keri mandiko ira kou kana gago ni Dubai Njoroge njurie ri uria eka devolution igatunyarira eka igacoka gutuika murigo kare agendi twathuraga mundu othe athurwo kama aracaria haria ngiria no na maracaria ite mare ne biashara ne tondu gwa thirikari ri ni gukoragwo kwina ndia no ngirora andu ayo othe mena tundu twiri in common guthii Arusha na Dubai na gwathio benchmarking na gwetha kundu irrelevant yani kundu tigana tocio rari Baku na go yari COP ni no kiga ni climate change ri uyu urathie Albania ri na nona Ameru kuma mathi Rwanda makirwo coka ina mucie Albania capital city yetagwo Tirana we by the ona ni have you even googled Albania asha ru ati laikipia mangu wangu kuni kongwangu by the mutia tulikia gatagati kwina kaundu kaimite mwiro ria tukwira maundu maria marathi na mbere na kwiyumiria kwina arumeru maraiga matirenda ciana the men who have refused to have children the voice katagati atona matire na bata na lineage yao na matikwenda ati mbego yao kome itigwo guku thi taru heno mwe na miaka in his 40s Leto Andrew he lives comfortably ana maisha mega ndeko gutibia atari he drives an above average car gari ratwaria tiga kari kanini ni gari murawe he has a successful business nena biashara ra muhebia na ndari ahikania ndari mwana audio ni andu ngoga atiriri I don't do things because they are done nidika maundu tondu ni marekwo ni andu ari angi
I do things because they resonate with me as an individual. Na ni direka uria ndaigua ngoro yakwa ikienda na maundu maria ndaigua magitwarana na mawendi na maigui makwa. It's a philosophy that has guided his most unconventional choice to remain child free in his mid 40s. Ru ndari na kana na renda kugia kana. Yeah. Haya. Ru kuratuika atiri. Arauga his brain just can't accept that. No uria twana turiraga. Arauga brain yake ndengihota na but tunaona makorerirwo ni kana. Nona gwitwo cukuru ati twana tugage marebeta hau. He can't, his brain guthomere wega. My brain just can't accept that. Ati ni etwe muciari twana tukiuga marebeta. Kuga twana tugitengera ku tukiugaga tukigagiriria. Yeah, his brain can't handle that. We erere guikara ati gukorwo tai na kana ri ndigatumite agie na kindu kiretwo freedom. Yeah. Haya. Ni mundu rume wina mbia pio. Sawa. Kai igua. Dedete sitago diapers. Kuna uhoro cio kana gagicenjio na fi kana gagicenjio diapers. His brain cannot. Tareke gwire. Kakora. My brain just can't accept that. Imagine. Ado no itware yake. Ni wedi wake. Tikaingi ukoraga atumia ni matarenda kugia ciana ukaigwa mutumia ndarenda kugia mwana no arume ni ka undu kanjia gwika atia. Haya arafu agacoka akongera undu ngi akauga atiriri arauga ndathuire ciana no arume ni ari arata arume moka makamuhe ndeto cia maundu maria maragerera kana ni karirio tuku na maundu maria mundu rume waronio ni nyina wa mwana riu akona meciria make matingi handu maundu ta macio. Kama unaona mwana kana gakinye miaka 5 gatiga guthumbura mundu ati guthumbura gakwa guthumbura ni memory icio korwo githondeka na ni ndigira mundu kugia mwana kana kugia mwana ithu tena mwana kana uri tari ri gutire wira iti na gutire wira ngino ni kwira turera andu kwina a new itabatia a new ni kiundu kieru kia yumirete riu ti uria kwera gwati mundu rume ahikania acha aya marauga acha na ti atena ena ndugu ati hura umwe ikarage ika nena indo ena gutie kindu atari no de kwenda mwana gwake. Jeremy ena miaka 30 na tiure wa Damaris eka ati wa Damaris ona ni mukora kuru na ni accountant niki Jeremy wa 33 years his moment of clarity haria ni rauda kenda kana came when he was only 14 years and he had to parent his much younger sister. Niwe warerire mwari wa nyina koguo ri ni undu wa kwitukira thina ucio akura mwari wa nyina ri agitwa itua ati wenda kagia mwana ona ni areka research ya vasectomy calling it a simple procedure with a huge mental load off. Ati negwa ruo akirisha kene cia hutha agekwa vasectomy Androling oyo tukuga Androling na miaka 40 kiri atiriri Kamau atire kuma na 2019 ndakenda mwana na akiuga atiriri ati you are tied to at least 18 years to someone you probably can't stand anymore. I've watched friends go through it and that was messy. Mine was clean, no strings attached. Yeah. Ogeraguha atiriri ndukanahikania ni undu wa pressure ya society kana ya andu anyu tondu riria wahikania na wagia mwana ri andu acio makwiraga uhikania ri ndukamona handu magiguteithia kurera. Mwirori no njere kuigwa woni waku mundu mwana waku wi muciari agekwira ndakenda kugia mwana wi muciari mwana waku a mwanake kana whoever akwenda kwenda kugia mwana how do you feel ungigwa atia wi muciari no ungika atia njoro no reke murehera mwiritu kia hinya ungika atia atire atire no reke no ni anga no de mahingire handu ma na maria no notice Muranga matire kundu matravelite by the way haya githika muno speaker wa Muranga mukuha munganga mareng'ang'ia muno Muranga ona inyuĩ guthuka iha Arusha. Good morning. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiriri Mawega Company Limited.
na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria. Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa, tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Joroge tutinona kaunti ya Kirinyaga etigwo Kirinyaga ndikwandiketwo ona Murang'a ndikwandiketwo itoe gitumi ni kiriko tondu ndingiheana ndeto citakiri gatheti-ini kana tiguo mundu anyarikira kaundu njira ati tugana mundu metenda twanari ati ni red flag dak mwira riu ni itua riake angaye ni itua riake na he uri oi akiuga ndekwenda ciana mundu ugwitwo Eliud Langat Ethiotaini aya to the standard to the standard okay Eliud Langat Ethiotaini ira rathire atari na matonyo maya ma unene ndari na kirauni na nguci cia ndebe cia kiria cia authority arerirwo okay utari na nguo icio utwire atire utwire ati niki niwe wa complainant ati mundu gwitwo Ojwang ni aragucambia nenda-ini kogo we ni complainant uko utwire wega ni ugutwire atire mundu gwitwo Langat kana ni waheanire watho Ojwang atecwo kuria thero kigatha njuga rauga atiriri Langat ari karirio thi hau
mathaa maingĩ mũno ũndũ atamenyerete amenyete gwathana thutha ici narokire subdued kana ahana ta kanyau kaurire au arokire ta mũico wa mweri ũrĩa mũndũ ainũka mũico wa mweri ũtarĩ kĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ũtarĩ ona kĩ mũndũ ainũkaga ecekehetie ũnyue thutha wa kũnyua weekend ĩyo ĩngĩ cigathira rĩu kaĩ njamba nĩ acirithio ĩno na andũ matirĩ maratiga kuga ehere atige wĩra tieherie yes Leo maundu ma Gen Z tukomarite gatheti-inĩ ya The Standard kwa tukomacokera Wednesday niguo mararikana mwaka umwe kuma rĩrĩa mabongete maandamano yes tuthiĩte 5 ndona ũndũ tũngĩongerera hau page 6 Murkomen nĩ kũrendwo nake oke nĩ etĩtwo no aretwo nĩ tondũ wa rĩrĩ report ĩno ya IPOA rĩ kũratuĩka ina glaring gaps uria riboti IPOA marauga ri na kwina mahoro kwina maundu matarathera kwina uhoro tari mutheri IPOA ri roiga ri ni rahithirira kindu kirahithahithwo kuratuika IPOA ni rahithirira ni atetwo nigetha acokie ciuria ta kimwe gia riri why was Ojwang moved from Homa Bay to Nairobi na ithuĩ kĩrĩa ndoririe was this legal question kĩrĩa ndoririe ri tondu Homa Bay gutire DCI gutire borithi gutire thero Kiuria kiu kingi arendo acokie ri yes how can you discipline yourself by saying you have stepped aside ndungĩhota ndungĩherithia ũngĩhĩtia ndũngiuga nĩ ũkweherithia na njĩra ihana atĩa wagire kweherithio nĩ kana kwĩrwo makinya nĩ honge iria ciagĩrĩire Ragati areherithia nĩkĩ tondũ wagire kwĩyeheria nĩ kweheria kweheria I think that's a very good question no oria kiuria kiu nĩ rĩrĩ reke ngĩrĩo rĩu you cannot discipline yourself by saying you have stepped aside what does that even mean in law this whole issue why was he ordered kiuria kiu kĩrorio nĩ rĩrĩ etagwo Amolo nĩ MP wetagwo Amolo oria kiuria kĩa bata mũno oria atĩrĩrĩ Eliud Langati rĩ no akwĩra wĩyeherie ti wĩyeherie nĩ wĩyeherie coke weherio kĩwatho weherio nĩgetha ikinya rĩo rĩa kĩwatho ndũngĩhota kwĩ discipline tarĩu gĩkũraga Kamau ndigiuga atĩ nĩngũka atĩ nĩ ndaiga atĩ nĩ ngũrehe mbũri 10 kana nĩ ngwĩyoha hau kwĩyoha kũ halafu rĩ ũndũ ũcio ũngĩ Ojwang was not arrested he was abducted tondũ akorirwo makĩrĩa irio na baba wao kũrĩa mũciĩ akĩguthũkĩrwo baba wageria kũria rĩ akĩrwo atĩ twĩ mabitha a borithi kũnyitwo mũndũ okaga nĩ turonire nĩ kũrĩ mũtaratara wa kũnyita mũndũ gũkaga na iratathi rĩa complaint ũkerwo nĩwe wĩtagwo Kamau twĩna kesi yaku uhe mũndũ ũkĩte agagũthita na nĩkĩo twakũiyĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa borithi gũtikoragwo na stepping aside gũkoragwo na kũresign you resign gwa thigari gũtirĩ kwĩyeheria nĩ kũresign nĩ ũtige wĩra ũcio ũthiĩ koguo mũndũ gwĩtwo Langati ũrerwo atĩa na njĩra nguhĩ ũthece umĩre mũthuri inũka na karĩa ũtuĩte page 8 inũka page 8 he thigari iria ciarathire Kariuki gũkũ taũni nĩcio ici Kiptoo na Baraza kũratuĩkire maikare thĩinĩ thikũ 15 tondũ kũratuĩkire mangĩrekererio rĩ andũ arĩa maramathitanĩte maraiga kana mwena wa thitango raiga mangĩrekererio no mahote kũthoga wĩira tondũ nĩ maabitha a borithi na CCTV ndĩrĩ roneka yakĩrĩ ĩyo rĩu mũretha CCTV yake na andũ mena mbica moire tũhoe twĩ nayo andũ makĩna to video moire mũtiraga mũkiuga atĩ mũtirĩ mũrona CCTV mũtige kahora kau mwena kona inyuĩ mbica ciĩkuo video andũ nĩ moire Kariuki akĩrathwo kana tiguo nĩ gũtirĩ mũndũ tarona ũrĩa gwathire na mbere koguo rĩu atĩ maretha atĩ nũ ũngĩmahe CCTV hau au kai tumuhe kana mwe itwe mitandao-inĩ ona nyire maũndũ mamwe reke tuge atĩrĩ kama okay nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kĩwatho nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kĩwatho tondũ nginya no kuona nĩ kwagire kũrario video yoirwo nũ na authenticity yayo by the way kĩwatho ũgĩthiĩ goti-inĩ no iho iko karatasi nambari 18 ndugu yangu na kĩrĩa na mũndũ kada kũmenya maũndũ ma thirikari ya Kiambu rĩ nĩ matarĩrie ngathĩti-inĩ na ya The Standard no icio tutigũthoma tani kĩmenyithia kĩrĩhĩrĩ nĩguo na ngũririkania atĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndũĩ nĩ ũtongoretie Kenya ng'ima na gũkorwo arĩ mũmbunge ũrĩa ũrutĩte wĩra mwega nĩguo kũrĩa kĩharo Ndindi Nyoro nĩwe MP number 1 Kenya ng'ima karatathi namba 18 wa gĩthĩnji president rĩu nĩwe twetereire ũmũthĩ ihinda-inĩ o rĩothe page 18 nĩkũ magwetete maingĩ tuthi kahora kama no amenya rĩu idarĩrĩ nĩ rĩagũrwo page 18 president ũmũthĩ nĩ aratanywo gũcaina
finance bill ritari ndina reherwo ngui ndari na ngui ya makonde na ngui neratanywa micaine nigetha riu thirikari yanjie kuoya magoti ma 2025 2026 na nitagucaria nigucaria muthuri uyu tondu no riu gukorwa kionga ithiore wa revenue no akungania uyu no akungania finance no finance Moro MP Kimani Kuria niwe wa finance chairman finance ne kuga besa cikumako cia kurugamira budget ino tiguo KRA no revenue collector tiguo ni wakungania bathe guthoma budget itajira atiriri gukoragwo na committee ya finance ne kuga cikumako na kwia and appropriation iyo ni ya kubangira cioka ciko ciguthieko na iguthia atia ikuhuthirwo atia ni riko powerful agania yako gaya ya kugore era turita na ndinde iranengerwo mundu cio atandi etagwo atandi okay no no waigwa KRA ni reriro tigane na andu reriro ndigacoka gukuria reke tuone thimu yaku tuone utumagirwo ki ati kana rehe maratathi ma bengi ucio tira wanyu KRA mutweherere inyu ni marekire wega ni kweheria maundu magira rehire thina ndio mete andu makinegana ni ndu wa maundu mau mare no horo ucio ukinya muico na ndukanariririo ringi ati KRA ati kwa kurora thimu yaku wa githiji marerirwo muthie muno thimu cia andu na biashara cia andu cina sensitive personal and commercial data had it been passed the clause would have empowered KRA to compel institutions including banks, digital platforms, and mobile service providers to disclose sensitive personal and commercial data, such as financial records and trade secrets, without notifying the taxpayer. Taura. Koro wa thora hetukiri uri urandago hetukio abuge matinarega na ritari abuge ni mauta wirega muno. Ukiratu ikiri ati thirikari kana KRA no ihote ku force bengi. We no teritwo. Tatwire mathafu ma Kamau na Kahura mahana atia. Tatwire mathafu ma wa boy wa biraro mahana atia M-Pesa yake hana atia. Triza atumagira bia una atumagirwo no. Thaici tone to gramenya messenger producer na kethi mune yake. Riu ko wathacirire kiatia. Ni urahitukire. Marekire gani kweria. Tigirega. Gori kiuria tukima hau. Juria. Tondu ni he undu ndaigwa waiga ati ritarire abuge ni mararutire wira wega. Ni maraberegenyire haha. Ni mareheria gatho kanyamo gaka ka watho. Reke riu goria kiuria. Ugwiciria niki kiratumire marute wira mwega ritarire gukira hindi wenge. Ni uria mamurikitwo. Nona kuma hediria ni gwatikire business unusual kuma June ya 2024 riu ndurikaga undu oro uguo maandamano ma Gen Z ni macenjetie bururi kwina matunda mega positive other than kindu kira negative no ati kwi Gen Z makuire that's the negative part of it no maciaro ma mururungano cio wa Gen Z ri ni maroneka the only negative part ni anake acio na iri twetu makuire hindi ya cia mathako ndugugituhe itha ingima muno muthi tuguthi kiharo ni koguo atire bata wa gukuhe ndagika imwe ya sports itha ici tondu gukona itha igima ingekuhe ndagika imwe ya sports itha ici ri no time MCA arekipia magethie benchmarking Zimbabwe